Waki wa barabara nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marurumũraga ũtonga wa bũrũri, ikinyitithania matũũra na kũhũthia mĩhang'o ya ũkuui, ũrĩmi, wonjoria, ũgendi, ũgima wa mwĩrĩ na nginya gĩthomo. Ona kũhana oro ũguo, mĩhang'o ĩno nĩ ikwamĩte icigo-inĩ imwe thutha wa waki wa barabara ũrĩa wathiaga na mbere kũrũgama na ene kandarathi kweheria macini ciao. Kũringana na chairman wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro, imwe cia barabara icio nĩ barabara ya Mau Mau, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa barabara ĩyo kũrĩka. Barabara ta cia Mau Mau nĩ tũcihete mbeca birioni irathiĩ gũkinya 5, ciothe roti ciothe, hena roti ĩrĩa ĩ Kiambu County, roti ĩrĩa ĩ Murang'a County, roti ĩrĩa ĩ Nyeri County, na ciothe cia county ciothe nĩ tũhete bara cia Mau Mau mbeca cia kũigana, na contractors makorwo amwe nĩ macokete na amwe nĩ mareharĩria gũcoka, na tũcihete mbeca ũndũ igwakwo itakũrũgama. Barabara ĩyo ya Mau Mau ĩnyitithanĩtie kaunti cia Nyandarua, Murang'a, Kiambu na nginya Nyeri, na kũhũra njeki wonjoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Barabara ingĩ 15 iria ituĩkanĩtie matũũra-inĩ matiganĩte, onacio nĩ igwakwo thutha wa thirikari kũheo ngombo ya ciringi bilioni 40 nĩ bũrũri wa China. Ndĩndĩ augĩte barabara 7 harĩ icio 15 irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. O kahinda-inĩ kau kũrĩ mũbango twĩ naguo already wa barabara tũranyitanĩra na bũrũri wa China, barabara 7 cia gĩcigo kĩa andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Imwe cia barabara icio nĩ ĩrĩa rĩ kaunti-inĩ ya Embu yumĩte Mavakari ĩgatũrĩkanĩria Kamwambwa nginya Kanyuambora na nĩ ya ũraihu wa kilomita 42. Kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo, barabara ĩrĩa ĩrakwo nĩ ya Kiambu Raini gũthiĩ Gathanga ĩtũrĩkanĩirie Gaciĩ nginya Gacarage, ĩrĩa nayo nĩ ya ũraihu wa kilomita 90. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga onaguo nĩ ũgũteithĩka na barabara ya ũraihu wa kilomita 55 ĩrĩa yumĩte Piai ĩgatũrĩkania Mũrindũko, Kĩũmbũ-inĩ, Ndindiroku nginya Kĩandegwa. Kaunti ya Nyandarua nayo ĩkwamũkĩra barabara 2, ĩmwe yacio nĩ ya kilomita 44 na yumĩte junction ya Engineer ĩgathiĩ Gathara, Tulaga nginya ha Benjamin. Naikuru nakuo gũgwakwo barabara ya kilomita 40 ĩrĩa yumĩte Njorũ ĩgathiĩ Nesuit ĩgatũrĩkania Elbagon nginya Mwache. Kaunti ya Nyeri nayo ĩkũgĩa barabara njerũ ya rami ya kilomita 45 ĩrĩa yumĩte Icamara ĩgathiĩ Thangathĩ ĩgatuĩkania Rũtune, Mĩhũtĩ nginya rũĩ rwa Thagana. Mũingĩ ugĩte kĩĩranĩro gĩkĩ kĩngĩhinga maũndũ no magĩre. Bara itũ nĩ hingũkĩte, ona mawĩra maitũ rĩu nĩ mekũhingũka. Mawĩra maitũ nĩ mekũhingũka, ona nĩ tũkuongerera stock thĩinĩ wa wĩra witũ. Kenete mũno nĩ kuona barabara ĩno itũ nĩ gwĩkĩrwo rami, nĩ tondũ nĩ tũnyuĩte rũkũngũ mũno nginya tũgĩthomithia ciana tũrakoragwo nĩ rũkũngũ nginya irathi. Tondũ twathuranaga nĩgetha tũkũranie na tũthondekerwo barabara, maĩ, thitima, na tũrona rĩu maũndũ marathi magĩrĩire. Akĩoya wathani wa bũrũri mwaka wa 2022, President Ruto augire barabara iria itarĩkĩtio nĩcio ikwamba kũrĩkio mbere ya thirikari yanjĩtie waki mwerũ wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.